Igikayairagwo ni nume na uria urare munini wa president Rigathi Gachagua ni arekereirie mukayo wake o ringi akiuga muturire wake uri hatikaini kumana na mageria ma kumuraga na tharikira iria akoretwo agitungio magongona-ini matiganite. Riu arenda munene wa borithi Douglas Kanja Kirosho gutashukia makinya ma naihenya hoka ni ugitiri wake wa family yake arumiriri yake hamwe na indo ciake. Oigite undu wothe ungimuhanikira munene wa borithi ni ugucokeria muingi na the yothe ciuria. Marwa-ini make kuri Kanja amwirite ari na uigiriki wa gigativa na hamwe na mawira make ni kugitira mio na indo cia Kenya othe. Indi hoka ni mageria ma kumuraga na gutharikirwo gutire nganja niwe uratwarithia na mbere wikinae na bara. Aririkanitie munene wa borithi wabici yake gathikitwo gativa-ini na makiria wiyathi uria ruhonge rwa borithi ruhetwo. Amwirite ararianira na aria manyitite bururi migwate makienda guteaniria mutaratara wa watho thirikari-ini iria itete mwihoko wa muingi. Rigathi erite Kanja ndakae kuriganirwo ati atungatire ta mubunge wa Mathira kuma mwaka wa 2017 nginya 2022 thutha uria acagurirwo tigiti-ini umwe na President William Ruto na agitungata ta munini wa president wa keri kuma tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 o nginya riria ahagurirwo mithingi-ini ya maheni ni andu aria Kanja oe mabangire mucoro ucio. Erite Kanja ni oe wega na ni uhoro uri muingi-ini ati cira wa kuhagurwo gwake uri igoti-ini. Oho akamuorota na kumwira eheriria ugitiri wake arikitie kwarira mucoro na mubango wa wikinae niguo ikundi cia imaramari nyitanire na borithi na honge ingi cia ugitiri ihota kumunyamaria na ikoretwo igikinyaniria mucoro ucio. Rigathi aririkanitie Kanja mageria ma kumuraga hamwe na mutariki 28 mweri wa 11 mwaka muthiru igongona-ini ria kiaharia mathiko itura-ini ria Bibilioni mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Oho igete gutire makinya mari maratacukio thutha wake gutharikirwo magongona-ini mangi matandatu hamwe na moitura-ini ria Shamata kaunti-ini ya Nyandarua, igongona-ini ria mahoya kanitha-ini wa St Peter's ACK tauni-ini ya Nyeri, tauni-ini ya Naivasha, itura-ini ria Kamukunji kaunti-ini ya Nyeri kuria mutumia wake ari igongona-ini ria mahoya na itharikira ria ica ikuhi kanitha-ini wa PCA Mwiki kaunti-ini ya Nairobi. Oho oigite kuri na njama ya gutharikira mici yake mwena wa Munyoro na kaunti-ini ya Nairobi riria atetetie kurumagirirwo mahinda kwa mahinda ni maabitha marekwirwo ni aruhonge rwa ugaceru. Mwaria wa borithi Muciri Nyaga agicokia oigite kumana na mateta ma Gachagua megie ugitiri aratarwo kubangana na maabitha a borithi kiro-ini ciothe riria angibatara ugitiri makiria na akamenyithagia borithi o gatene ciĩgiĩ mĩthire yake na mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo gũteithĩrĩria kubanga ugitiri wake. Nake Ngabana wa Trans Nzoia Ngabana Natembeya arauga ugitiri wake uri hatikaini na ndari na mwihoko na honge cia ugitiri riria aragagio kumana na mirugamo yake ya kuruta thirikari mahitia na gutetera urumwe wa ruriri rwa Abaluya. The powers that be are not very happy with what I've been saying, especially the shortfalls, the shortcomings in government, and also my stand on the Luhya community, the unity in terms of our politics. Hindi oyo abunge aria megiritanagia na Gachagua moigite bururi wa ya kurika haria wari mwaka-ini wa 2007 kumana na tharikira cia kiuteti makienda Gachagua agitirwo na ugitiri wake ucokio o rio. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.